Icunjĩ cia mwĩrĩ wa mũndũ ũtoĩkaine nĩ cirutirwo Kware-inĩ Mũkuru kwa Njenga kũrĩa mĩĩrĩ ĩkoretwo ĩkĩrutwo kwa ihinda rĩa thikũ ithano. Mĩhang'o ĩno ĩgĩthiaga na mbere aikari mwena ũyũ nĩmekĩrĩire nganja namba ya mĩĩrĩ ikũmi ĩrĩa rũhonge rwa borithi yugĩte nĩyo ĩrutĩtwo, makiuga kwa ihinda rĩrĩ mĩĩrĩ nĩ ĩkinyĩte makĩria ya 15. Vijana wadogo wanauliwa, wanatupwa kwa shi Joto. Ukiangalia ile mguu, ile mguu ni ya dem mdogo sana, ni ya msichana mdogo sana. Saa si tunataka haki itende na bado tunaendelea kufuatilia mili hapa ndani hazijaisha. Kũringana na mbica ici thĩinĩ wa Kware ĩno kũronekana makonia mathaĩtwo aikari makiuga yahota gũkorwo ĩrĩ mĩĩrĩ. Ũũ nĩ thutha wa mwĩkũĩro wa njũragano ici Collins Jumaisi kuga aroragĩte andũ matanyihĩire 42. Sunday tulitoa mwili moja, jana tumetoa mwili mbili, leo tumetoa moja. Hizo ni mwili ngapi? Hizo zimefika mwili nne. Kwa hivyo mwonge ukweli, kama ni mwili moja sema ni moja. Mili zote zimepita 10. Kitu tunaingia kitu 17 hapo. Mili zote tangu mili zianze kutoka kwa hii shimo. Twende watu wa kamba polepole. Na thutha wa mĩhang'o ĩno gũthiĩ na mbere gwa thikũ ithano maabitha a ũthuthuria oro ũndũ ũmwe na maabitha a borithi matinekinyia ũigĩrĩrĩki wao ũkĩiyũkio nĩ anake aya arĩa maigĩte mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ kuona matirĩ na indo cia kwĩgitĩra na cia kũingĩra maĩ-inĩ. Kwanza tunalalamikia serikali kwa sababu hatujapata ufadhili wowote kutoka kwa serikali. Ukiweza angalia tools tunatumia hapa ni zile tu za kienyeji. Tunatumia miti, misumari ndio kujua kuvuta zile gunia. Ukiangalia vitu tunaita boat hapa, sio boat, ni makoka hivi tunaeka, mtu anaweza kukanyaga. Nikiangalia pale hivyo industrial area hapo public works, kuna crane zimelala hapo. Tayari tushapotesha maisha, tayari tushapoteza maisha, bado tuna risk. Angalia mwenzangu pale chini ana risk maisha yake. Thutha wa kũruta mwĩrĩ ũyũ aikari arĩa mauma na matũkũya nĩ maũkuire marorete ceceni-inĩ ya borithi ya Kware no matitimũrwo na ndogo ya kũruta maithori oro ũndũ ũmwe na rithathi cikĩhũrwo rĩera-inĩ. Nikiangalia tuko na rescue team ilichaguliwa na ikachaguliwa na tukifata uchunguzi, pesa mingi zimekuwa allocated katika eneo hiyo ya rescue team. Nikiangalia pale hivyo naona pale ni vijana wenzangu wale ambao nashinda nao tunakula nao meza moja, inachoma rais. Maya magĩthiaga na mbere kamĩtĩ ya gĩbũrũri ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ nĩ yũrĩtie rũhonge rwa borithi gwĩka ũthuthuria mbara nginyo gũtheria ikuũ ici kana ciumanĩte na maabitha a borithi. Kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ yambĩrĩirie ũthuthuria wa mwanya wa njũragano ici. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.